does kwihokeka? That's the word. Yes. That's a rich and Jerry. Kwihokeka. Yes. Ako almata ko marehokeku. Kamundu wira ndandikite kodo by the way. Akamokorino. Aza kagathie kamokorino. Ekagi ndandikite ngwire ndi maundu maria nyendete thi ino. Kĩrĩa gĩatũmire ndĩkabute rĩ rĩu nĩ kanjiaga na nĩ ũkĩndie ndĩkĩrĩ mũndũ wa mahiũ nĩ kanjiaga ko no rĩu ona kanjia rĩ gacokete gakĩoywo nĩ mũtumia ũngĩ arĩa tũraragia ũhoro wao ira no rĩu harĩa kamboeire rĩ nĩ tondũ rĩngĩ na rĩngĩ ma weekend rĩ ma weekend rĩ nĩ gagũcomoka gacomoka kanyua karĩo rĩ nĩ ũrĩa keraga andũ atĩrĩrĩ karĩ kanyua karĩo nĩ nyandĩkĩtwo nĩ Manzai oya wako redio yule mundu ucio ndui ni murimi woma na ni mwega ni angenagia tondu ingina ringi ri ndatinanagira uguo muno kwaga kwihokeka riu kagenagiria riri kana harĩa gatumire ndikabute ni tondu hindi imwe ni kaugire kaundu na ngigua nanie gandakaria muno kerire andu mari na kwatiriri ati nona tondu saimunda tinanagira muno ndai maundu macio maingi ndai maundu maingi uri ndwe taruko ria ndirakama ng'ombe ithatu na ngikama ng'ombe ithatu ri ndi ng'ombe ni anyondo inya ithatu nicio ciake umwe kwa rwakwa kwa kwihokeka imagine ng'ombe inya ri ngathite na nyondo inya yes icio ni githitiria ria ng'ombe ngima ni ng'ombe ngima ngakua ritatu kendo ugicoka ngirwo omuthe koya gaga twara kuria kombanite ndiamenyete ni kombanite no ni kombanite migunda tetatu we hau mbere niguo kombanite rute imagine ojeri atiriri mundu wamutigira indo ciaku amwihokera acoka rega gutuika mwihokeku na kamundu kangi nako kandikitwo ni my neighbor ucio nake arithagia ngurwe giciara ciana 12 handu amwire aciara ciana 12 amwire aciara 6 akeria tando nake nĩ ikaraga agacoka rĩ nĩ ikaraga rĩngĩ nĩ ahũraga mĩeri 3 kongithirie mĩeri 3 na nĩ ngũrwe ya mĩeri 3 nĩ ngũrwe nene mũno no na ndĩokaga ya mĩeri 3 na ndĩgũkorwo ĩkĩonga kongithirie anga mĩeri anga igana na nĩcio agagĩtwara kwa neighbor mũndũ ũngĩ nake marĩ mũkora nake kakĩoya 6 kũrĩa rĩ kũrĩa kĩmũnengera 2 na kũgagĩtigwo na 4 no anyita karithagĩrie kũ no menya irio iria irarĩithio rĩ icio agũraga na mũndũ ũcio mũtigĩire na wamwĩra atĩrĩrĩ ndakwĩhokera kĩna gĩkĩ we nĩwe ndehokera wĩra ũyũ nĩwe ndehokera ũndorere thĩna ũrĩa tũkoretwo naguo mũnene nĩ wa andũ matarĩ ehokeku thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na nĩkĩo ũraigua mbeca cia ndemu irora ũkaigua mbeca mathibitarĩ no kũra irora kana indo ndawa mathibitarĩ no kũra irora ukaiguaga macani maitu no kugwa maragwa bei ukaiguaga arimi aitu matire na thoko cia kwendia indo ciao tondu twina andu matari ehokeku o andu tumariragira nda ciao katareke guteithia ngwire gutiri ndukoragwo wi muru ta uigite mundu handu na kuonaga we wi ng'ombe we wi kau akona totamenyaga mandu ndumenyaga ora kurathii na mbere no tekumenya ri ndagu kuona wi ng'ombe acha tondu nduri ng'ombe ukiiga wira ucio hau no kamwandika hau utakiri ng'ombe ukiri mundu mugi no ri maita maingi tu mundu to uri akira agakona wi ng'ombe muno ukirikio kaigwa nginya maheni maria gakuhenia ri kana githa ka mundu ninyendete Manzai muno nditinagira na mundu kwa ona ru acha yakona ru in fact yoka ne akuria tiri ukamire ukamura yumire cigana area ndoka mundu maingi anjigite wega muno atamanga hende akira goka akagera haria bari akanjukira na mutwire be ndoka kiuna ni
Akiretie mundu iringi maikara mazera garacio. Wamũnengera mũtuire weri. Agatwara handũ harĩre gwake ri. Akora bomba ni. Na nĩ ngoro theru. Wamũnengera kilo safi. Ukona atĩ nĩarakororera ng'ombe wega. Aratwarwo kwa mũtumia wa ndigwa na hau. Nĩguo kũrĩa ombanĩte. Nĩguo aratwara. Wakona ndaikaraga mũno. Aca na kũrĩa arathiĩ gũtirĩ thitima. Aca mwĩkĩrĩire thitima. Atumia matũmaga mũndũ one kũndũ ta gwĩ thitima. Kũrĩa athiaga gũtiarĩ. Atigaga gwakona kwarĩ nginya TV. Athiĩ gũtarĩ thitima. Ĩno akuĩte iria na kĩbũyũ. Na mũtu wa bari. Na mũtu ka bari na mũgũrĩra irebe atwara kũ. Ako mũtumia ũcio nĩ waiguire tarĩ we wakĩbutwo wĩra. Na wikendi na akabuta. Ũcio mũtumia ndarekire gũikare kũu thikũ ithatũ. No gũgateo kaingata kamũberethi kaindo gakĩrengwo karengerwo kahingĩrwo kũ rũgongo. Ngwĩre ĩno thĩ andũ arĩa wonaga gũkũ thĩ. Aigua Yesu akĩĩra atĩ wĩ mwĩhokeku. Ngai nowe mwĩhokeku. Mũndũ wa gũkũ thĩ ndũtirĩ. Akorora ũguo macemania maitho akona we wĩna congo. Macemania maitho akona wĩna kaũkaũ wĩnako. No wĩ sawa. Ũramũhe time ya kwĩredeem. Ũgeciria atĩ nĩagũcenjia. Ĩni wanengera mũndũ ngari matatũ yaku. Wamũnengera matatũ. Yes. Tongi ũguo nĩ matatũ tũkaigĩra matatũ kuma Zimamani tũkĩte taũni. Ngaigua ikangarĩrwo ndereba matatũ-inĩ agithĩrĩ kĩrĩ ndereba maragia na ikanga na igithĩrĩ tikaraga haha thutha wa mũrango. Nĩtio rĩikaraga nĩgetha rĩtindĩke mũrango ũkahingĩka. Ndereba ngĩigua mũũrie atĩrĩ twakinya harĩa kĩrĩa haha banga-inĩ. Kĩmwĩra nĩkĩo ũtarĩ ũrahũrĩra mũndũ ũrĩa. Nĩwanyita. Ikanga rĩkiuma reke ndĩmũhũrĩre na nĩekũriganĩire. Ngĩigua harũ mũnene rĩu nĩwamenya ithuĩ nĩtwanyitwo na tũroretio banga-inĩ. Amũhe ngiri igĩrĩ nĩarega. Mũthigari ũtamaga tũramũhe ngiri igĩrĩ na nĩarega. Akoti ithano ngari. Ĩndĩ ĩyo twĩ thĩinĩ ithuĩ. Ngĩona andũ othe marora ndarĩa maiwa Gĩkũyũ. Ngiuga atĩrĩrĩ ũcio akamona mũraithi. Ũcio ndanayũĩrio maĩ. Mũraithi. Mũndũ hau kũgĩthiũrũka social media mũndũ marutaga wĩra na mũka nĩ waikanga na mũthuri rũetereba nĩ ũrĩa monetio nĩ andũ matatũ. Thamakara hĩndĩ na nĩatũmire mbeca tũgĩikũrũka haha kĩrĩa-rĩ haha hetagwo haha ngara nĩgetha tũnyite ngurubu. Ngĩigua ikanga rĩaiga atĩrĩrĩ nĩeka atĩ nĩ sawa. Gwĩcia ongereire mĩtĩ igana. Ĩrĩa igana. Ĩrĩ imaginary. Yuma ho. Mũthigari arĩ ithuĩ. Twĩ matatũ. Rĩu makĩreke koguo harĩ ithabu rĩao rĩa mũthenya ũcio. Nĩarengire ngiri igĩrĩ koguo gũtirĩ kĩndũ matwarire. Magĩcoka makĩongererwo ngiri ithatũ. Ona kwĩ matatũ ĩrĩkũ ya Zimamani ũgĩigua atĩ ici ciĩtagwo kĩ 14 sister. Ĩngĩraria ngiri ithano. Ngai atũteithie na atũgũre.